Good morning, Miroreri wa Kameme rucini ruru gacokeria ngatho muno ni thengio muno ni undu wa guthii na mbere na kunyitanira na ithuĩ rucini ruru. He mundu ndironire akiuga handu ti no ngoro wa ngeci ni athiaga gym amba kurokera kanuthu auma haha tirie ndauga icio na tirie ndauma nacio maundu maria mathia na mbere kuri uguo Facebook. Ni thengio muno ni undu wa guthii na tikane by the way ndona andu makianjiria guthukia turaria uhoro wa nyama. Madam Chania ni akinya uhoro waku Thayo. Ndakena muno ni gukuona. Aha tutieregaine. Tutieregaine. Rutha. Ni ndirathire rutha ndiracoka. Paternity leave. Extended. No rara jahe. Jahe ndita pio na thubu. Tawero wa mukio. Rekuo wega. Thayo pio thekane kwega. Bogeithania haria kamwira twanjireirie. Mwiroreri wa Kameme TV rucini rwega ni ndakugeithia na ni ndakunyita ugeni guku tondu ndagikinya onani na ndanyitwo ugeni wega ni Mburu na Ikonya na Kameme TV yothe rikiratha ngetha tukingire cararuko twaririe Kiambu ito twendete. Dio. Thank you very much ni undu wa kuroka nigetha twaranirie twihaha twina majority leader wa kuria mwena wa Kiambu bwana Anthony Ikonya ni thengio muno ni undu wa korwo turokete guku riu ri Ekei tuingire thiini wa ndereti na ndereti itu ihana atiriri kuria county itu ya Kiambu 022 kwa baba yao na Nyoro uhiki ucio nduhana to gukorwo ugithie na mbere na uria kwagiriire thutha wa gukorwo kwina thigithigi nyingi muno na thogothogo na mathogothanio maingi muno gatuika mundu gwitwo Nyoro kiumia githiru ni aratetire muno akauga governor areka maundu aria ika na akauga ati ni koigioterwo na akorwo anyititwo baru ni woman rep wa county ya Kiambu gwitwo Gathoni wa Mucomba agathi na mbere na akauga ati nginyagia muturire wake wi hatarini na akorwo akuruhanitie nginya ritwa ria majority leader Anthony Ikonya thiini wa ngucanio ino niki kiraria kiria kingi thiini wa Kiambu Gititani maigagiririo kae ngwire weterai anga maigiriria ni ndo yendele mwadie ni ndigwagwaga ona mwanjugiriria saingine mimi najiweka kama mtu hivi lakini mimi hapana hivi bila anafikiria Aliuma igongona riria riguthagathagetwo riria kuruguria waki wa thoko ya Kikuyu rigitongorio ni munini wa President William Ruto no ria garuruka na gutuika gitumiro kia ateti kanya karia mahuthirire kuonania uria utongoria wa Kiambu wagagite no kagayukana bara ya njohi na uhuthiri wa kigina kia muingi ikiamba kiondo kia ngucanio ino. Hawa watu ambao wanapatiwa kazi na governor hiyo iko sawa, lakini wale ambao ni serious addict lazima tuwapelekee hospitali. Mambo ya enforcement ya pombe pia achia chief na polisi kwa sababu katiba pia imewapatia hivyo. Vile unaona hii kiwanja imenyamaza imetulia ni ile kazi mimi nimefanya ya kuvurugana na matajiri wa pombe hapa Kiambu sasa imekuja chini kabisa. Ni tafarira iria governor Waititu akoretwo agitetera na njira nene akiuga aria makoretwo makimukirira mari na itanya ria kumunina kiuteti mwaka wa 2022 munini wake James Nyoro akiuga we ni mahitia ranirira no ndakoretwo na thina na Waititu. Siku atu tumekosana na governor, hapana, ni kwa sababu tungetaka mpango ambao sisi zote utatuhusisha. County government tafadhali tuache kujipiga kifua. Hiyo sio kujipiga kifua. Mtu asome katiba sawa sawa. Ile kiti ulitisha itasema namna gani na kazi yake ndi gani. Amwe makionekana kwaga kuiganira na ngucanio icio na kuria atongoria maunanire njungwa niguo kuhorohia maruru mao. Kazi itafanyika na viongozi kama tumeshikana na tunaelewana na tunaongea lugha moja. Ile tamu mwingine ya bunge haikuwa mzuri kwa sababu tulipigana sana. Na hatutaki fujo Kiambu. Sisi kama wageni tunawaombea mambo mazuri. Nyinyi na viongozi wenu mkibaki mtaongea hiyo mambo msuluhishe. Ndugamano ino ikirakaria munini wa President uria uma mugeni wa gitio igongona iniriri akiuga ni undu wa thoni county ya mutongoria wa bururi ikiruta na nguo muthenya varigici na uguo kumoria mathondeke nyumba yao mituki. Kiambu ni county number 1 mahali mdosi mwenyewe anatoka. Hii kelele hii msituletee aibu, na mkiendelea mimi nitakuja hapa na kiboko. Aruto akiranira makinya maria thirikari ithiete na mbere gutacukia yorotereirie ituginya cia President Uhuru Kenyatta umwe wamo ari gwikirira mathomo mamoko. Sasa itawezekana mtoto kwenda Technical Training College bila ya mzazi kulipa pesa yoyote. Capitation 30,000, ile ingine mtoto anachukua loan
atalipa baadaye. O ta mutugo uteti wa mwaka wa 2022 waitĩka kũrĩrĩmbũka, atongoria arĩa magwĩkinyĩtie makĩhũrĩra Ruto ndebe kũrirũkia vendera mwaka wa 2022. Tunaitwa makanga ya Ruto. Ni mũkwenda tũthiĩ na mbere gũtuĩka makanga ma Ruto? Tunasema 2022 tumejipanga. Na Wakikuyu wote tumesema 2022 rais wetu ni mmoja na anaitwa William Samoei Ruto. Kĩgĩna gĩa ciringi milioni 280 nĩkĩo gĩkũhũthĩka harĩ waki wa thoko ĩyo. Kĩũria gĩa kana atongoria nĩ magũtĩĩa rĩtana rĩa mũnini wa president na kũhata nyũmba yao arĩ ũndũ wa gwetererwo kana nĩ ũkũhanĩka. Nĩ gĩconogo kĩnene atĩa kũrĩ atongoria aitũ a kũrĩa kaunti ya Kiambu mathiĩte kũrutanĩra nguo na gũthambia nguo ciao cia thĩinĩ mbere ya Deputy President William Ruto kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ ndũnyũ ĩkĩhingũrwo. Nĩkĩ kĩraria kĩrĩa kĩngĩ kũrĩa Kiambu na William Ruto arĩ Deputy President nĩwe ũgũkorwo agĩũka na kĩboko kĩrĩa gĩkũnina mbara ici ciothe, kana ithuĩ twĩta aikari a kũrĩa Kiambu na andũ arĩa maumĩte Kiambu nĩ ithuĩ tũgũkorwo tũkĩoya kĩboko kĩrĩa kĩnene mũno twanũre atongoria aya aitũ nĩgetha marore direct tumeke kĩndũ gĩtagwo panel beating nĩgetha ũkorwo kwĩna ũthii wa na mbere thĩinĩ wa kaunti ya mũnene, kaunti ya president, kaunti ya Kiambu. Tũgũrĩre thimũ twĩre atĩrĩrĩ, we ũkuona atĩa twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka atĩa nĩgetha thigithigi ici tũraigua na inegene rĩrĩ inene mũno rĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu rĩkorwo rĩgĩthira. Tũgũrĩre thimũ namba nĩ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 215 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3 mũgwanja 8 mũgwanja 6 kana SMS 211 no ngĩthiĩ harĩa ũguo Facebook nĩ ũgũkora page ĩtagwo Ndung'u Mbũrũ kana Wangeci wa Kariuki kana Kameme TV Kenya. Twaranĩrie rũcinĩ rũrũ nĩgetha tuone thĩna ũyũ wĩ thĩinĩ wa kaunti ya president rĩ ũgũkorwo ũgĩthira na njĩra ĩrĩkũ. Utajitetea ukiwa upande gani Bwana Ikonya tondũ gũtuĩkĩte atĩrĩrĩ no reke twambe tu understand kana tuelewe nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Kiambu. Twĩna mathaa wa mbere deputy governor augĩte mũndũ ũgwĩtwo governor atuĩkĩte koigi ũterwo. Nĩkĩ kĩngĩtũma akorwo akiuga ũguo? Thengio, thani wega tondu nĩ warehe story ati ndũgamano yarĩ kuo tũkĩhingũra thoko. Ũrĩ kuga gatagatĩ ka mũndũ mothe kwĩna wĩra ũrarutwo nĩ ndũnyũ twambagia gwaka Kikuyu ya ngoroba 5. Koguo maũndũ mothe maragĩrio wĩra-inĩ. That is one. Number 2, Deputy Governor wa Kenya. Tarakita mbegũria atĩrĩrĩ Mbũrũ. Ĩno Deputy Governor Turkana etagwo atĩa? Ndiũĩ. Ewa tiga kũnyigia. Ndĩkĩũria ndĩrakũria kĩhũthũ. Ewa Tana River. Ndiũĩ. Na Deputy Governor wa Kenya kũmenya kana bũrũri wothe nake nĩwe. Ndĩrakuga atĩrĩrĩ. Mũndũ na thĩna ũrĩa wĩ Kiambu nĩ very simple. Nĩ mũndũ kũrigwo nĩ wĩra wake. Rĩrĩa mũndũ wothe kũmenya wĩra ũrĩa ahoyaga gĩtĩ athurwo arute, ndũgamano ya Kiambu nĩ gũthira. Okorwo we wathurwo Deputy Governor wetĩkĩre wathurwo Deputy Governor, wathurwo Governor wetĩkĩre wathurwo Governor, wathurwo MCA urute wĩra waku wa MCA, wathurwo Women Rep wĩkie taguo, wathurwo Senator taguo. Ũtige gũthirĩria ya mũndũ ũrĩa ũngĩ. That way we shall survive. Deputy Governor wa Kiambu kwĩ Friday ya Madaraka Day mweri 1 twarĩ nake kĩharo and is on record atigathĩrĩria wĩra mwega ũrutĩtwo Kiambu. One day after on Sunday akirehe rũgano ũngĩrigwo wakomire gũgĩthiĩ atĩa. But something very interesting happened on Saturday. Saturday nĩ mathire kũndũ gwĩtagwo Nachu na governor. Na Nachu kwĩna mũgũnda ĩka 40,000. Mũgũnda ũrĩa ĩka 30,000 ciarĩ iheo squatters. O mũndũ ĩka 5 squatters 6,000. Wĩra ũrĩa nĩ hingo rarĩkĩrĩire. Surveyor ũrĩa wahetwo wĩra ũcio Harunani ahetwo 30 years ago. Na mũndũ ũrĩa wahotire kũmũrĩha mbeca ciake nĩgetha submit deed plans na report ciothe cia Nachu nĩ governor wa Kiambu. Ararĩhwo 17 million. 10,000 acres ciatigagwo for public utilities. Na hingo ĩrĩa governor athire na magĩthĩra deputy governor kũ identify mũgũnda wa dam site. Kũrĩa tũkũiga dam site na tũkwambia gũ process takataka na maũndũ mangĩ mothe solid waste management. That is what deputy governor na nĩaraiga wega biũ atĩ dam site no ĩthire kũu mũkũ. Why? Tena interest na mũgũnda ũcio. Public utility 100 acres. Kũndũ gũtarĩ andũ. Kũrĩa koguo no ũkĩrutĩrwo wĩra wa mũthemba ũcio. Nĩkĩ kĩragiria kana nĩkĩ kĩratũma we aige
no akuire nigetha kuge dam site. Kenya be juria kiuria kamwira joeta comment ya chani juria tirire haha ikonya angikorwo tura mugundo ucio ugayanitio nigetha gutwarwo scooters mugucoka mutware atia dam site kuria andu marathie kuria kugayanitio mugunda nigetha andu magaikare. Mugunda wa scooters no igwe ndeka ngiri 30. Mugunda wa county government no igwe ndeka ngiri 10. So within those 10,000 acres, that is where we wanted to set aside just 5 acres. Na ndikuru gutainadu. And we wanted to ensure that the hagwe na haria squatters megoka, the hagwe na haria hago kwa thukuru kana ki, but is a place where solid waste management igwikirwo. But kiuria ni riri, andu aria mararega ni interested kumera ora mugunda ucio. Kiuria kiria kia mbere ikonya oririe Madam Jania ni atiri nigi kiratuma deputy governor in fact oririe atiri deputy governor uyu urenda kumenyekana Kenya ngima ni niki kiratuma Nyoro ni kwenda arenda kumenyekana Kenya ngima kana ni kuigua araigua muhinyiriri. Thank you. Undu wa mbere ingenda kwamba kugweta ri no nyende kuga tucokio hari githurano bwana Ikonya na ndikwenda kuingira haro-ini gatagati ka Nyoro na Waititu because all the truth ni ati Waititu ni governor wa Kiambu na Nyoro ni deputy governor wa Kiambu no tungicoka hari githurano Ikonyari tondu ni no nyende kwaria ta mediator kata mundu wanakorwo toguria-ini wa bururi uyu tondu gitongoria kiama tigigwa kaundu kanini no nyende kuria tugithurana ri tuthuraga governor no ahote guthuro woika hatena deputy governor no ginya governor agithuro hathuro hena deputy governor na no ginya twetekere ati ona thini wa Kiambu mwekire na ndiruga mwekire tondu wa party alignment iyo mwekire undu wa bata muno Kiambu united for Kiambu koguo hari andu mamuthurie ni tondu wa ngwataniro iyo mwari nayo na ti tondu wa Waititu ta mundu kiumbe kana Nyoro ta mundu kiumbe kana ta Ikonya kana ta taraina pio mwari nayo he andu mamuthurie tondu wa ngwataniro iyo na he andu umuthi maraconoka ria ngwataniro iyo iraharagana na koguo nyende gucokeria atiriri we ta majority leader ri na tondu umuthi ona wani atakitashana no wega direct no thina mbere ri we ta majority leader wa Kiambu ungiigwa mundu urakuhuthia na gitekiria ku kia majority leader ndungiigwa undu ucio wagirire nake mundu ta Nyoro ta deputy governor wa Kiambu ndathurito deputy governor wa Pokot kurajigwa governor wa America ka deputy governor aria angitutoe athuriwe deputy governor wa Kiambu na ni tondu wa wigiririki fulani wake enaguo wonekane mataithani na mundu gwito governor Waititu na koguo governor Nyoro agituika conspicuous na murutire wake wa wira sorry deputy governor Nyoro agituika conspicuous kana unique na murutire wake wa wira amenyekane thiini wa county kana thiini wa bururi kana thiini wa thingimari hatie korona thina as long as undu tuni wateithia u ni urateithia Wanjiku koguo tutikaringithanie mundu o wothe noruti wake wa wira na yangi tutoe tondu tiathuranire Pokot tutiathuranire Turukana twathuranire Kiambu na nie ndigoconoka na he mundu ngugweta haha njuga nie ta muthuri wetagwo Cania baba witu nie baba anjirire Cania ni ndirama ataka Cania onanie Cania ndiramenya mwena uria uri no nie ndirathurana kuria ni tondu wa Nyoro no cine muciari wakwa anjirie Cania ni ndiramenya kuria uri no nie ta Mr Cania nguthurana kuria ni tondu wao tondu wa Nyoro koguo tukirwa haro eno ri tutikura tumirwe tuharaganie tukura tucokanirire na nie ni gogikora we wendi wakwa tondu gutiri ndu turika tutena county ya Kiambu miaka endo umurathi guthira tutirikitie miaka eno engi ena na we ta majority leader tondu warugamirire kiama ni ngukwihoya kamucemanio tucokaniririe ngwataniro ya Kiambu ndetekera ni okoro he mundu ngienda urumwe wa Kiambu ni I can say that categorically okoro he mundu ngienda andu marutithanie wira na njira ria yagire in fact ni tukorwo tukiruta wira wega muno but turenderiga ria atiriri nigetha tuhonie Kiambu no nginya tungietha murimu tondu tungiaga kwetha murimu tuhumbire murimu ucio ndugaturi aru na tungienda riri ngiri matugaga itumuragwo ihio haha ihio niho maundu ma mabathie kwariririo niho mathira ma Kiambu mabathie kwariririo nigetha riri o mundu wothe tugithie na mbere na ni ngwenderera kwaria murugamo wa bunge ya Kiambu
I am the majority leader koguo stand yothe kuigua gitake they take on behalf of the members of the county assembly of Kiambu na ni maundu twikarite tukaria na we no wonete tutire tura respond undu ona uriku tutire turakorwo twiku respond ona media magire go to engage we have not niki nigetha tureka ndi tukuhota gucokariria andu aya no muthe kwina mucamanio bitanitwo ni senator ageta the entire leadership ya Kiambu ageta MPs yothe ageta women rep ageta governor ageta deputy governor na we akiriho. It is unfortunate at the members of the county assembly of Kiambu mati invited to marwa maraiga ati ni mageto hingo ingi now andu aria me mashinani na andu aria me na andu aria moira ground kurathi the truth is the MCs koguo ungikorwo ni guturenda gwika mucamanio kuhonia Kiambu then ona tutirabatara gutwara MCs yothe but there is a leadership within that assembly igi participate mucamanio ni ucio Nigga tuhonie Kiambu if we are honest about ourselves nigga tuhonie Kiambu but I can tell you something mathina maria me Kiambu ti mathina they are not out of hand so to say ni mathina mangi manageka na tuthie na mbere but kindu kiria gigututeithia ni kuhinguranira ngoro na kwaria uma thina uria we Kiambu ogeno nginya twethe murimu uria we thiini wa Kiambu ni uriku murimu uria we Kiambu ni uirano kana ni andu ni uirano hoi kana ni andu marageria gukorwo magithukiria andu aria angi wira wao ni mundu uraima nja ya wira wake akenda kuruta ucio ungi chania thina uria we Kiambu ni uriku thina uria we Kiambu utingisi go out generally utingituka generalized no nginya otoguo ikonya arauga in a way we utuike specific kana uhote kugayanio thina to tariu twarora handu haria ari ria twarora bisho mwaturehere bisha ya Moses akiuga riuga Gathoni akiuga riuga governor akiuga riuga gutire mundu wa gweta thina umwe na uria ungi ona ta Moses ndina hanyita ona ndio ndirahota kuharumirira akiuga ti wa kugiririo no ihinde rimwe ndirarumira thina wake umite ku pase tondu ndiatigite kianjiri-ini party ya haro no gukorwo ikonya ne gutura haro ya Moses irokira no haro eno enge irahutia mundu ugitwo deputy governor ikahutia mundu ugitwo Gathoni wa Mucomba ekonidi ni undu ukonidi kwariririo na strategies cia murutire wa wira na ne njugite maita maingi muno haha athe kwariririo horo wa Kiambu ngauga ati gutire hingo turiaga chain enyitanite itwike chain na itike chain no nginya bidi ciothe cinyitane nigetha itike itike chain tondu county assembly ira iratongorio ni Bwana Ikonyari ina MCAs for example Kiambu kuma 60 wards nake mubunge auka abunge komineri na governor na woman rep andu ayo othe maratha marugamirire mundu umwe gutire hingo mariuka magayanie cania wa MCA wa hospital wa Thika cania wa mubunge wa Jago cania wa woman rep cania wa governor cania wa uria ungi no nginya cania akorwo mundu umwe arugamio ni andu ariku ni andu aya othe koguo ni he gukinya handu na nginya last session ni ndaugire ni he gukinya handu ona hingo ya bunge yo ngi ndaugite andu aya manyitanage in one way or the other ni tu ni kuri caucus ya MCAs ndio kana nyamushi no ituire Bwana Ikonya na kuri parliamentary group ya o county andu acio mahota kunyitana ni tukuhota gutaithania tondu mekuruta wira me hamwe eke tuwe thimu na tukirikia na thimu ri thina wothe umite ciringi 400 tondu wa mbeca iria ciraheo andu aria maratuika ni matiganite na uhoro wa njohi niguo mundu gwitwo senator ara complain niguo mundu gwitwo woman rep ara complain niguo mundu gwitwo Nyoro ara complain tukwariria riu mutikathie kuraya twambe tuwe thimu kama TV hello garana horo akurano gutire na oru na hanini ni ndire na oru ni ndona na ni ndimumisete muno horo waku takumisete muno mbona andu mone kio tureke simu ndo nginya mundu akiambe athia huruke hanini ndiragicokereirie okay na giko kina uru tuli hathi katuhuruke tuwega thank you mawira tuo thank you muno ni gutuhurira thimu okay ithiri ni Ikonya na madam Chania hau twageithika tulia geje igerera directly no ngiye uhoro wa Kiambu ri andu aya mati mundu ararikiaga kumenya wira wake uria thurirwo ni mundu uria mathurirwo ni muingi mundu arahera githuria kauga ati ndio rotirwo ni gavana ni ndo rotirwo ni muingi ni ndio kathire twonire retwa ria gavana
hau hangĩ na ithaga United for Kiambu ithuĩ hau hangĩ tũtiũĩ ithuĩ bata nĩ mũndũ atũrutĩre wĩra na atũrutĩre atekũrora na hau thutha ũkauga rĩu ona ihinda rĩrĩ Gavana aranyita anake akamahe mawĩra matiganĩte rĩ anake acio macokete bomu Ndung'u tondũ ona ũngiuma haha Gatũkũyũ anake acio tondũ ithuĩ nĩ tũramonaga andũ arĩu piũ na rĩu macokete biũ ngĩambĩrĩirie mũndũ ararĩ na bamĩrĩ akamĩrekereria angĩ ndĩiguire nĩ macokereirie mĩciĩ-inĩ yao ngona ti ũndũ mũũru na tũngĩhoya marĩ othe ũguo Gavana na women rep na seneta manyitanĩre matuĩke a kũruta wĩra me hamwe ũtige mũndũ akanegenaga na njĩra yake okorwo mũndũ ta Gathoni okorwo nĩ aramenya ena handũ angĩmatwara anyiti amwe atware acio angĩ ake Gavana anyiti ake tũtirĩ tũigua nginya ma MP makĩnegena koguo nĩ marona wega wa Gavana tũtirĩ tũigua ma MP makĩnegena rĩu tũkaiga wĩra ũrutwo tũtekũrora ũcio ũngĩ tũbataitwo nĩ tũrutĩrwo wĩra matigage kwanĩkana mũingĩ-inĩ nĩguo Wacira ta mũthuri thengio mũno ngaranageithie mũno andũ a Thĩka kijana msafi tukumie jo tukristo rũcinĩ tumukumie mũno ũhoro waku witho Kenya tũtĩna ũgetheria ikonya twageithĩka mũno ndũcokia ũgetheria Sania twagaithĩka Ndung'u nĩtũkũmicĩte mũno nĩ thengio mũno na nĩndĩkũmicĩte mũno nĩndacoka tũretiragia mavinda marĩa wĩrũtha no ũgĩũka kĩa mũtũ gũkĩrĩnyaga na rĩu tũragĩkĩria no ũka gũtũkethia no rĩu tũragweterere tũranoga nĩ wĩrũtha rwaku rũravanaga atĩa gũtirarĩ na ũru ngwendaga gũtũma mũthuri ũcio kandonya thĩinĩ wa ndereti njuge atĩrĩrĩ Ndung'u thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa Gavana o wothe arĩa wonaga kuga Ndung'u gũtirĩ mũndũ ũngĩthurwa deputy Gavana atevo gũtirĩ ona ta Kiambu korwo o mũndũ gwĩtwa Waititũ Gavana deputy wake ndarĩ bo Kabogo no angĩacokire na tia nĩ andũ acio manyitanĩte na power yarĩ andũ anga atano atandatũ power ĩyo nĩ yatũmire Waititũ athurwo ndarĩ na binya atĩ tondũ warĩ na Kabogo arĩ na binya powerful mũno no nĩ ũndũ andũ nĩ marorire makĩona Kabogo nĩ powerful makĩnyitana me andũ aingĩ nĩgetha andũ acio mabote gũtoria koguo mambĩrĩrie kũnyagarũkania mwaka no ũyũ wa gatano nĩ ũguo maume menũke koguo ndĩngĩmoya andũ acio kwa no kũboteke matige mbara iria cia Kĩrĩnyaga mũmatie na mbara cia Kĩrĩnyaga ĩrwageika na Nairobi ĩrwageika Kĩrĩnyaga matie na mbara cia Kĩrĩnyaga mũmehanyie na njĩra ciao macokanĩrĩra kwa no kũboteke Ngai akũrathime Ndung'u na wacemania no angĩtio mũkethie thengio mũno kijana msafi na wegeithie mũno andũ a Kĩamũtũgũ na mere tũmendete mũno tũmwendete mũno aya kijana msafi kuma kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tuwe thimũ ĩngĩ ĩmwe ya mũthia Kameme TV hello kwega mũno mbũrũ mũrĩega tũrĩega mũno tũtirĩ na ũrukania ruĩ gũkũ Gĩkũyũ no heho nyingĩ ndũkamake nĩ mweri wa Gathano nĩyo ĩratũkũnja nĩguo etha chanja Madam Sania na ũngeithĩrie ikonya mũno twageithĩka niĩ ũrĩa ikiuga kaĩ niĩ nĩ ndonete nĩ ndonete niĩ mbara ikaima gũkĩra iria rĩu maigaga marahũrana nacio na bado no tũgũciona ta mũndũ ta Gavana niĩ nyonaga atathikagĩrĩria ũndũ ta handũ namuonete arehetwo interview kinya akiragio ũrĩa ũramũhonji toguo nĩ mũndũ nyonaga ta toĩ teamwork na niĩ no ndonete no gũgathiĩ ũguo na bado mangĩaga gũthondeka nĩ gũgũthũkana ona Nyoro nĩwe arĩ o mwana siasa onake nĩ arũgamĩte Gavana rĩu ona ũcio kuga tũtimũĩ nĩ ũyũ tondũ nĩ arũgamĩte nĩ timu mathondekire etagwo Kiambu United etagwo Kiambu United for Kiambu ona ĩyo timu rĩu to mathondekete timu marute wĩra na timu ona he angĩ metagwo akuri getagwo atĩa matũũraga kwa acio mathire kũ nĩ ikonya nĩ egũtwĩra timu ĩyo to nĩ yarĩ na andũ anga marĩ atano a Ghana rĩu ndimaiguaga marathiĩ makĩmunyũragwo mũndũ ũmwe asante aya thengio mũno kania rũgeithie mũno andũ a Gĩkũyũ thiĩ na mbere na gwĩtũhũrĩra thimũ mwĩroreri kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ 2-1-2-4-5 kana 6 kana 7 kana kĩbũgũ mũgwanja 3-5 7-8-8 7-6-6 ũngĩcoka ũthiĩ harĩa ũguo Facebook
ndung'omburu kana wangecua kariũkana Kameme TV Kenya. Next tukorwo tugithoma message cia kuma kũu ũguo ng'enda-inĩ citũ cia ũtambũrũkia wa mohoro. Ciringi 400 nĩcio thĩna ũrĩa wĩ haha, nĩ tuge ũguo Bwana Ikonya. Nĩ tondũ andũ arĩa mateta ucio tiguo thĩna, tondũ kũringana nginya hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na inyuĩ handũ harambĩ-inĩ, andũ arĩa othe marũgamire kwaria na woman rep arĩ hau, senator arĩ hau, arĩ hau, governor arĩ hau, andũ arĩa othe marũgamire kwaria hau niho merekeirie ndeto ĩyo, makauga atĩrĩ ciringi ici 400 iranengerwo andũ aya maratuĩka nĩ marĩkĩtie kũnyua kana matiganĩte na njohi-rĩ, nĩ njega ũguo mũreka, no andũ aya nĩ mambe matwarwo rehabilitation, no na inyuĩ ũguo kana kũrathiĩ atĩ tareke ngwĩre ũndũ ũmwe ici he maũndũ ũbatiĩ kũmenya. Deputy Governor wa Kiambu akoretwo ho na ki support program ĩyo actually on a Friday iyo mbere ya Sunday iyo nditwari nawe no supportete horo cio koguo wenda kuona problem na program ĩyo. Mũndũ ũrĩa ũkoragwo na program na thĩna program ĩyo nĩ women rep, no twĩraga wega atĩrĩrĩ, tathoma katiba ũrore wĩra waku nĩ ũrĩkũ. Wĩra waku nĩ wa kũrũgamĩrĩra atumia. Ucio niguo wathurirwo wĩra wa kũrũgamĩrĩra kĩ atumia. Maheni Ikonya. Reke ngwĩre wĩra wa women rep nĩ wĩra wa kũrũgamĩrĩra atumia, and the law is very clear. Na ndũrĩa ngĩratwĩra nĩ atĩrĩrĩ, tondũ o constituency ĩrĩa heagwo mirioni 7 o mwaka every financial year, angĩratwĩra nĩ atĩ akĩire atumia na mbeca irĩkũ. Women rep ũrĩa gĩtũrĩgĩte kũgĩa nake tũronaga ena itate nyingĩ mũno cia atumia, ambĩrĩirie program cia atumia kũu. Rĩu mũndũ ũyũ aroka kwĩnjĩra program ciene, na tũkamwĩra atĩrĩrĩ, fine, andũ arĩa ma-affectĩtwo nĩ njohi nĩ makiri maingĩ. Ithuĩ tuwete ngiri 5 ũthioro kĩharo nawe ũrũmĩa kuo rehabilitate. Augĩte nĩ rehabilitate 70. Nĩguo ndagwĩra atĩrĩrĩ, ndũĩ angĩ araruta nginya Nairobi. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, nĩ athioe ake ĩkũu ithe ti andũ aingĩ na angĩ na gũkũ Makũyũ. Ithe gũtirĩ na andũ aingĩ. Ndagĩthio oe athiĩ rehabilitate. Ndatigane na arĩa marehabilitate tondũ mũndũ ũngĩ. It is as simple as that. Stick to your lane. Ũigue one bare gĩthira. Haha tondu na nĩ njiguĩte ningĩ reasoning ĩno kũndũ kũingĩ mũno. Na wewe nĩ ũraiguire akiuga nĩ ndĩrenda kũmũraga. Na nauga we specifically. No araugire atĩrĩrĩ. I recorded a statement. Nĩ gũtwĩra. I recorded a statement mad borithi. Ũhoro wa marĩa mwetire no nĩ gũtwĩra Ikonya nake. Akiuga governor na majority leader nĩ mabangĩte ahũrwo. Ucio ti mũkinyu wa kũhũrithio. Koguo mũtire wa mbere botiga Ikonya nigetha we get the record straight. We na governor hatirĩ handũ mũbangĩte either kũhũrithia kana kũragũthia Gathoni wa Mũco. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ona ti mũkinyu ha gũkorwo agĩkinya handũ. Nĩ political mileage aretha. Ucio ti mũkinyu rĩu wagĩrĩ atĩrĩrĩ ndagũtirĩ interest ũngĩkorwo nayo nake. Wajita program ĩno ya ona kũmwarĩrĩria no kũhĩtia. Program ĩno ya county government ya kũheana ciringi 400 kũringana na ũrĩa araranwo we wĩ councillor nĩ ũrutĩte wĩra ũyũ na njĩra nene mũno, ũkuona atĩa nĩ ĩrarutwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kana he handũ county government ĩrahagũka? Kwaria na maũndũ merĩ nĩ kwenda kwamba gũkosoa mũndũ gwetwo Ikonya na tondũ ndĩraiguire onake governor auga ũguo atĩ wĩra wa woman rep nĩ kũrũgamĩrĩra atumia. Woman rep wa kũrũgamĩrĩra atumia ena youth na ena community, koguo harahĩngĩ tũraiga kĩwatho chathie ndũkahĩngĩza mwĩroreri mbere ya tũthiĩ tũtware watho-inĩ. Kĩwatho gĩtĩ kĩa woman rep kĩaheanirwo nĩgetha kĩhote kũiyũria affirmative action. Wĩra wakĩo ũrerwo atĩ nĩ watho. Ti kũrũgamĩrĩra watho tondũ nĩ definite gĩtĩ kĩu. Wĩra wakĩo kĩraiga wĩra wake nĩ wa community to represent the interest of women in a county. Not to women, because we also have the disadvantaged, which are the vulnerable. And we also have the youth, which also falls on that category. Hau nĩ ũthomete ũru thikwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ wa rĩrĩ ona ũhoro wa kũrũa na njohi na ndawa cia kũrebia thĩinĩ wa gĩtĩ kĩa woman rep nĩ njũĩ wĩho no njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩka rĩngĩ mũrahĩngĩcana handũ nĩ wanyita is a devolved function and as before no hetwo county government. Nĩ njũra devolved Ikonya na njũĩ party ya njohi ci devolved tondũ twĩna ingĩ thĩinĩ wa national tondũ twĩna na kada twambe tũcoke ha county ĩno itũ. Ũhoro ũyũ wa 400 rĩ tondũ nĩ marĩrĩirio mũno rĩ tũcoke harĩ initial stage harĩa haro ya rehabilitation ya county ya JDA mũkĩanjia the stage ĩno ya mbere ya makwa ũndũ ũcio warĩ ũndũ mwega biũ na by the way ngĩaria itena malice kũrũa na njohi na ndawa nĩ ũndũ mwega mũno thĩinĩ wa Kiambu
tondu ni ango tongerwa na njohi ngwikucerwo ni mwaka wa kanana rehab yakwa ndahingũrire 2011 6th June 2011 ngenda kuga haria mwanjĩtie wega muno haro ya makwa na still no nyende tutiga compare undu uria urathi na mbere makwa gatukuyu na maundu maria marathi thiini wa sub county ici ingi hena ngũrani nene muno uhoro wa haro ya makwa ya njohi na ici ingi unaciria kuria kungi na niĩ by the way I happen to be Takai nyanga goro kundu guothe niĩ gwakwa ni mangu njakite mangu koguo nĩ njũĩ kana kwĩna change kana gũtirĩ na change thĩinĩ wa kĩ wa area hau gatũkũ hau mwĩna rehab ndĩ na kamũgũnda ho nĩ magambembe na mboco koguo I'm well conversant wathi gatũndũ south nĩ kũhikĩte wa mũguthũko kinyago iria ingĩ cia njohi koguo horo wa njohi ndĩ na experience nene ona matũra-inĩ ngauga mũgĩka haro ya njohi ya mbere nĩ mwekire vetting na atungatĩri ũcio nĩ ũhoro wa ma na nĩ vetting ĩyo yarĩ o njega na county mwena hinya na hau niho muratuma tuigo mugifail mwakuhuthira mahinya macio mwena mahinya ma gukorwo mwena madagitari all the account na thibitari ciothe hara vetting yagĩ no giko clinically tondu gutire hingo ungiuga mwagira mutungatiri kana wagira mundu ngina kuunja okeke vetting ya mundu wagira guthiri habu na mundu tagire gukorwo agithiri habu hau niho turagwira kirathi. Secondly, thĩinĩ wa procedure cia gwĩka rehabilitation mũndũ eheranagio na kĩrĩa arahũthĩra nĩgetha aikare kando nakĩo ahote kutuka detox na ndakahote gũcokera kĩndũ kĩrĩa agatunyo mahinya marĩa enamo ma kũhũthĩra kĩndũ kĩu haramagana maya mararehere thĩna ikonya na nĩ ndikwaria ũhoro wa accountability tondũ tio tũrarĩrĩria haha tũtirĩ na audit ithuĩ ya Kiambu ikonya nĩ yakwaria nĩ ndio ciumaga kumagana mano muthenya ni maretu mena senator hau hoka magana maya mana hingũra ũrahe mũndũ addict kwaria ũhoro wa mafiu mũndũ ũcio no arĩthie gwetha kĩndũ kĩrĩa ethaga na mbeca icio tondũ wa mũhotithia so you are already enabling that person agĩe hinya wa gwetha kĩndũ kĩrĩa ekaga atia kĩrĩa ethaga no rĩrĩa twamahingĩra handũ mĩeri 3 thukũ 90 cia watho wa World Health Organization tukorwo tumehanti na ciringi tukahamena mũndũ ũngĩ marehera kĩndũ kĩu nĩgetha ndageke atia ndakahũthĩra kĩndũ kĩu thutha ũcio rĩ nĩgetha ndagakuga hambĩro no tũgũtenderetie no thutha ũcio nĩgetha arĩkia kũhona athi ageke atia athi akarute wĩra no niĩ ndirauga akarute wĩra mũmũrehe rehab gwakwa kana mũtware rehab kwa woman rep ndirauga akarute wĩra mũtware rehab na county ya Kiambu no ihote ku afford rehab 12 tondu ena sub county hospitals 12 gukorwo kwina rehabilitation center o thibitari wa mbere kamwira ugite undu article 97 ya constitution ni yarĩtio horo wa membership ya parliament na membership ya parliament yugite the National Assembly consists of a 290 members each elected by the registered voters of single member constituencies, b 47 women each elected by the registered voters of the counties, each county constituting a single member of the constituency. Ugo ne kuga ate wira wa woman rep to wira wa tumia. Ugo ne kuga wira wa woman rep. It is also defined in there is an act. It defined it horo cio. Uru ho butigwe de eudega. No, egwire women rep ketutigene aya ni sawa wira wake ni wa kurumagemera interest ya tumia murahuthira ciringi 400 kuri handu aya mugite ni andu 500 5,000 niguo anake 5,000 uguo ni kuga ni milioni 2 per day. Yes, milioni 2 per day nicio murariha uguo ni kuga ni milioni icio ni milioni 12 per week utharite nginya muthenya wa juma milioni 48 juma matithiaga uga milioni 10 milioni 40 thiini wa mweri umwe. Senator akiuga atiriri hindi ria twari nawe hari uguo harambia akiuga atiriri ati thina wake ni uria uhuthiri wa mbeca thiini wa county ya Kiambu thina wake ni uria mbeca cirahuthirwo ndari na thina na program cianyu no nginya mbeca iria irahuthirwo gukorwo kwina framework ya uria mbeca icio cikuhuthirwo nigetha maundu macio mothe mahuthire marumirire mutaratara wa kiwatho. There is a framework that is turaria nawe na ndocio marehagwo through the sub county finance officers koguo ni kindu structured. There is a payroll maundu mothe in terms of accountability mau kindu kiria gikwira ndu na korwo ya accountable ni audit. Let's wait for audit. But let me say this, program yo ya higora twirigite kwari horo wa njohi guku, let's be very honest with ourselves, na bururi ukiari horo wa njohi andu makiuga atiriri thina uria twina guo munene muno kira kiratuma andu manywe njohi ni kwaga wira, idleness.
idleness. We agree. That is what we say. Andå maigire na hingo na twaka campaign nä tweririe andå wä ra, so we said ojikorwo tweririe andå wä ra nä tå kamahe mawä ra ojikorwo bå rå ri nä å reririe andå mawä ra nginya president eka campaign nä tweririe andå mawä ra reke twambä rä rie na andå aya tugaga mathiaga kå nyua nä å ndå wa kwaga wä ra twambe tå moe na program yo ciringi icio magana mana wa mbere å ndå mwe wao å kaine nä atä mbeca iria ona maronaga tene matirarĩaga so igana rä mwe rä korwo rä rä a kå rä a na ndå heagwo option ya kå rä oya koguo he handå må ndå akorwo arä hä irwo rå cinä å thiä å nyue cai na å rå na kä ndå ranji å rä a ciringi 50 å coke å rengerwo magana maigana matatå so take home nä ciringi magana matatå and let me tell you something kä ndå kä menyekaga wega wakĩo kå ringana na results ciakĩo. I can tell you we have an over 80% success story na Chania ndio umuthi ndiramenya niki umuthi ndio rokite ndikuicia handshake ni tuteithĩtie muno athiru ni Chania uraria twena inyue ndaigua Chania ni atikira ati makwa githomo no nginya ndikire professional hatu agree to ni moro wa ma ati makwa ugithie ku is a success story mahangu undu akwire kurathikagwo andu atano virtually every month ndu wa problem ya njohi today utirakuo ndirenda kukwira atiriri mundu uria okwireirwo kana muciari and let me tell you something ona ngiciria horo wa kwanyu karatina buru kuria rari urore hakiri-inĩ ciaku ruta meci ya gĩcagi kĩanyu kuma mũico nginya mũico ũrĩa ũngĩ o mũciĩ nĩ ũgũtara mũndũ ũmwe affectetwo nĩ njohi tuthiaga atumia makenda kũrĩra maithori mona wĩra ũrĩa tũraruta and let me tell you something bara ya njohi nĩ bara ĩrũĩtwo mĩaka mĩingĩ mũno na ĩgatũmĩrwo njĩra professional na ikaga kwara nĩkĩo ndĩrakwĩra bara ĩno ĩkwenda gũthigithanwo nayo nginya ndagĩka ya mũthia and I can tell you today nä tå succeedete to a very big extent na harĩa hangĩ tũtigarĩtie nĩ tũgũ succeed na andũ me mwena witũ na Ngai ye mwena witũ but reke ngwĩre ithuĩ twathurirwo twĩke maũndũ marĩa matũraga maremaga andũ maũndũ marĩa andũ meciragia makamaka maũndũ mo twathurirwo twĩke koguo ũhoro wa njohi no nginya tũngĩtigĩra nĩ twa manage nĩ woka wega nĩ wagĩa na mũtaratara njohi nĩ anyuo mathaa marĩa magĩrĩire na nĩ anyuo njohi ĩrĩa yagĩrĩire na kũrĩa kwagĩrĩire tondũ Chania no twĩtĩkanĩrie nake haha atĩrĩrĩ gũtingĩkorwo atĩ kĩrabu gĩkũigwo gatagatĩ wa mĩciĩ ya andũ atĩ mũtumia eriko akĩruga aigua mũthuri wake agĩtha maremba I mean kana mwana waku kana kĩ ũguo tũtingĩtĩkia koguo Kiambu mũtaratara ũcio no nginya gũthiĩ wega but you see nĩguo tũraiga atĩrĩrĩ na ithuothe as a county again we must admit o mũndũ kana ũthurĩtwo gĩtĩ kĩrĩkũ kana kĩrĩkũ we have a responsibility ya kwaka hamwe for the good of Kiambu ona nginya mũndũ ta Chania we political interest kana mũtongoria ũĩkaine ta Chania all of us must work together nigetha because finally ithuĩ twendaga Kiambu njega nĩkĩo tũrakiuga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ anyite harĩa he hake uharute ũrĩa we waku nigetha tũteithie andũ aya na tũngĩreyũria atĩrĩrĩ mbũru ciringi ici mirioni 2 marĩhagwo oro mũthenya mbere irathiaga kũ kana ciumaga kũ county government ya Kiambu nĩ ĩrogotaga mbeca oro mũthenya na he mbeca tũheagwo national government na reke ngwĩre ũndũ ũmwe gũtirĩ wĩra ũngĩkorwo wĩ wa bata ona ndĩrakwĩra mbũrũ ũngĩtura barabara ũture barabara inyoroke anake magwage bara-inĩ icio nyoroku marĩa rĩu ndũteithĩtie society you'd rather get andũ arĩa kuma mũtaro mũcoke mũke mwake barabara Nyoro rĩ tirita rĩa mbere tuona nĩ ta volcano ũrĩa ĩkoragwo ĩhana ũkona hena volcano nyingĩ mũno thikũ ici iratuthũka ũkona ĩgatherũka ĩgacoka ĩkahũra Nyoro rĩ deputy governor wa Kiambu rĩ ni he hĩndĩ ĩngĩ ningĩ na ngwĩciria ona yarĩ o the same Kikuyu kana kwarĩ na gũkũ ũguo Limuru hĩndĩ ĩrĩa augire arũgamire akiuga haha he andũ ningĩ marathigithana na gavana kidogo no macio nĩ maũndũ ma kĩmũciĩ nĩ arekire ũrĩa kwagĩrĩire gũthiĩ media-inĩ na gũthiĩ publicly kuga atĩ hĩ gavana wakwa by the way nĩ ndĩrona ta arandindĩka mũno nĩ ndĩrona ta arahinyĩrĩria wĩra wakwa na nĩ ndĩrona ta na in fact arauga we nĩ ta kũigio terwo nĩ arekire ũrĩa kwagĩrĩire kana nĩ aragĩrĩire gũkorwo magĩthiĩ na gavana handũ keheri-inĩ ona okorwo nĩ retreat megũthiĩ mathiĩ magacota out maũndũ mao nĩ mbũrũ mbere ya gũcokire cia Nyoro na Waititũ tondũ nĩ ngugĩte ndienda kũingĩra mũno gatagatĩ ngwenda kwamba gũcoka haha tuma na Ikonya nyambe njuge ũndũ wa mbere ũhoro wĩgiĩ njohi na ndawa tondũ nĩyo ngoro yakwa na nĩ wĩra njũkagĩra kũruta o mũthenya ngwenda kuga ũndũ mwega niĩ ndingĩaga kuga nĩ mwega na nĩyo harũra ndwaga ona harũra ĩyo ĩngĩ ya thutha ya kabogo no gũtwarwaga weka wega ngamwĩra nĩ wega kwarehe thĩna ngamwĩra ai tũtirĩ hamwe haha mũthuri ũngĩ handshake tigana hora handshake kahekero kanyu ndĩte niĩ ndĩrakĩra magana mana ngenda kuga atĩrĩrĩ Ikonya ũhoro wa magana mana ũrathũka nĩ tondũ nĩ mũrahũthĩra kiugo treatment and rehabilitation tondũ tũtingĩ treat na tũ rehabilitate mũndũ enja wakorwo thĩinĩ wa rehab
na tũtingĩ treat mũndũ atũ rehabilitate mũndũ akĩheagwo mbeca koguo angĩkorwo no mũre tũrute wĩra hamwe tũgucie hamwe ona ithuĩ arĩa stakeholders a wĩra fulani to involve nĩga tũgacira twĩ hamwe tũkuga atĩrĩrĩ handũ haha tũtigwĩka ũguo tondũ wa gĩtũmi kĩna na kĩna tani nĩ hũraga haro mũno horo wa magana macio mana nĩ professionals counseling psychology makanjira Madam Chania mũratreat andũ menja atĩa wa rehab mũkĩmaheaga mbeca tondũ ona ari maratua of course ndĩkĩwa kĩa mbuna nĩ wanyita no horo wa makwa ndigwe tũige kando sub county ici ngĩrĩ acio mũratreat na mũreka atĩa nao wacoka wageta kiugo kĩega haha na nĩ mandikwenda kũingĩra horo wa accountability ya mbeca cia Kiambu tondũ kwĩna senator no nĩ wauga atĩ milioni 200 ciathiaga kũmbere ĩyo milioni 2 o mũthenya ũmũthĩ ũyũ milioni 2 mũraruta kũ kaĩ mbeca cia county ya Kiambu cikuagwo na kĩondo cigatwarwo handũ itegũthiĩ bengi na tondũ niĩ ngĩrĩha ngari thukũ ici ndĩrona ndĩrero ndĩhe na thimũ handũ ĩ kaicoka cigathiĩ cikauma ũtukũ cikoneka cia kũrĩha magana mana ma rũciũ au no ũtuĩre irĩhagwo mũthenya irĩhagwo na wiki marĩhagwo weekly there is a system haya ũndũ ũrĩa ũngĩ naguo ũndũ ũyũ wa Nyoro na Waititũ nĩ ingĩenda Nyoro na Waititũ o ũguo mararĩ mathiĩ Inoro maratĩra o ũguo marathiĩ kũrĩa kũngĩ moke Kameme mere andũ Kameme-inĩ vokano ĩno ya wera uma naku tondũ angĩkorwo nĩ maremetwo nĩ gũikara hamwe magacira marĩ erĩ na nĩ governor na deputy rĩ ithuĩ tũtingĩhota kũmenya kũrĩa mararutania tondũ maũndũ ma administration nĩ ngũrani ona Ikonya no korwo aramenya maũndũ ma Nyoro na Waititũ nĩ tondũ nĩ agĩkorwo hakuhĩ nao actually ndagĩ gũkorwo akĩmenya macio mothe tondũ rĩ nĩ administration na wĩra wake wa county assembly koguo ndeto cia Nyoro na Waititũ nĩ moke matwĩre tondũ twamathurire maturutire wira na Nyoro hakinya handũ ha gũthiĩ gũthamaka na kuu aiko nĩ kĩũndũ aremetwo nĩ gũ-contain kwĩna njĩra magĩrĩirwo nĩ gũ-settle out that majority leader ũyũ one na thuti na tondũ niĩ nĩoĩ hingo yakwa nĩ ndamahuipagira ndarĩ kĩama ũyũ mũrona na thuti ena hinya mũnene mũno majority leader wĩna hinya mũnene mũno wa kĩama thĩinĩ wa Kiambu wĩna hinya wa kĩrĩa andũ acio marerĩ thĩ wanyita na mwaranĩrie no macokanĩrĩrie ta kĩama tondũ we nĩwe kĩama thĩinĩ wa county assembly ya Kiambu no nĩ andũ magĩrĩirwo gũkorwo makĩmenya ti majority leader wa Waititũ ũyũ nĩ majority leader wa Jubilee koguo na Waititũ athurĩtwo nĩ kĩama kĩa Jubilee mena tigiti wa kĩama kĩa Jubilee nyitana na chief whip waku ũmere nĩ ũkũmatunya tigiti wa kĩama kiuria kamwira njũrĩtie Ikonya he mũndũ wetagwo rĩmwe Polycarp Igathe anogio nĩ wĩra aigire thĩ Nyoro nĩ agĩrĩire kũiga thĩ ndagio nĩ kũiga wĩra thĩ arakiga wĩra thĩ gũikare atĩa kana nĩguo Ikonya marenda Nyoro ndagio nĩ kũiga wĩra thĩ nĩ tondũ angĩiga wĩra thĩ nĩ maiganire na Waititũ tũcoke kĩharo comment nguhĩ Ikonya nĩgetha twambe tũikĩrie hanini nĩ ũkwĩra Nyoro atige wĩra ũngĩmũri tũhera no atige what I'm simply saying is this no tũtingĩkĩenda atĩ agĩtiga ũrĩa tũraiga atĩrĩrĩ Nyoro nĩ problem ĩmwe na nĩraigĩrĩra atĩrĩrĩ county assembly ya Kiambu ndĩraruta wĩra wa oversight ĩraruta wĩra wa Waititũ na raiga ndakiuga county assembly ya Kiambu yuge kana ĩna andũ kana ĩna Waititũ I don't want to answer him now county assembly ya Kiambu ĩna andũ tondũ na andũ mena Waititũ koguo ithuĩ twĩ mwena ũmwe andũ na Waititũ rĩu we nĩ mwena ũrĩkũ rĩu kuguo tũngĩmũria oke rĩu mwena ũrĩkũ mwena ũyũ tũrĩ because reke ngwĩre wĩra wa oversight na no ũrie nginya arĩa marĩ hihi macisi magĩtigana magĩka atĩ wĩra wa oversight ũrĩa ũrutagwo nĩ county assembly ya Kiambu nĩ wĩra mwega mũno na wĩra ũrĩa ũrutwo nĩ mbunge ya Kiambu CECs arĩa twĩ nao no makwĩre grading ĩrĩa mathiaga through committees cia mbunge ya Kiambu wĩra ũrĩa tũrutaga wa oversight nginya gavana we mwenyewe kũmwĩta tũkamũikaria thĩ tũkamwĩra haha tũngĩaka ona nona ithuothe tũka-decide because twenda ku oversight with a lot of objectivity now kengwĩre ũndũ ũmwe mbunge ya county na ũrĩa county ĩraragwo is a replica or a mirror of what the National Assembly does tũtirĩ twaigua ambunge a Jubilee makĩhũra president in fact tũigua nĩ metwo State House ĩtuguo mathiĩ madiscuss maũndũ marĩa megiĩ thirikari na megiĩ kĩama hatarĩ na mbara tondũ nĩ tũronire mbara Kiambu hingo wege mĩaka 5 na bara ndĩateithirie mũndũ and I can tell you something bara gũtirĩ mũndũ ũgateithia bara in fact nĩ kũhatia hataga andũ no rĩrĩ naguo thayũ wonekaga thutha wa bara thayũ wonekaga mahira na mũigua ciarutanĩrio ciaimanĩra lakini ndigatĩrĩ reke tũikare thĩ twĩta Kiambu twaranĩrie na mbunge ya Kiambu ĩtiarĩ na mbunge ya Kiambu othe manyitanĩte na gavana igana kwa igana
tukiruta wira witu wa oversight with objectivity tukaiga ha tutikwenda na nginya project ire ko oro muthenya ni tuthiaga kutigirira ati ni ciarutwo na njira ire yagirire kindu kiria tutendaga ni negene no kuri andu matranslate gatiriri ati oversight ni kuruma governor oversight ni gutinda kianira na ku you oversight with objectivity ora tuonaga MPs a national government magithie magaikara na president the state house magacira na bunge gathi na mbere na bũrũri gathi na mbere twambe tuikirie hanini no tuguthie na mbere na ndereti no turaria horo wigie thigithigi na thogothogo na mathogothanio maria mekuri uguo kaunti ya Kiambu deputy governor ni augite ati ni aratindikwo muno deputy governor James Nyoro ni augite ni aratindikwo Dr James Nyoro ni auga ni atindikitwo muno nake governor akauga ati mundu kamwira etitwo ndagitari no nginya akorwo aigireire PhD ciake metha iguru tugicokereria tukwamba tuthome message ciaku kamwira tuthiete na mbere na discussion no twi haha twina majority leader wa Kiambu Bwana Ikonya na twina Madam Chania kuma kuria mwena wa Thika tugathie kuraya ino ni Cararuku.